ile atia no twireka kwanyu kwi mbura aikone murathinio ni ngari kana hitiko uguo mutwire ni twera kumenya ko mulika muizite nona tabitie na mheshimiwa Seneta mtarajiwa utwire kwero atia kure kwanyu. Asante, thank you muno Gatonye. Wa mbere happy new month. Oh yeah, it's a new month. Yes. Ni mweri mweru na wiki ingi turagicemania guku thiini wa baratha njo mweke nyambe ngeithie mu baratha wothe haria hothe aratuthikiriria ri aria maratuthikiriria me ngari-ini aria maratuthikiriria me mikawa-ini aria maratuthikiriria kwa boda boda na aria me micii-ini yao. Asanteni sana, ntukana muno tukenyitanira na inyue o kiumia. Wiki yakwa ni yakorwo njega kuria gwitu Kiambu County no turatindika wi thayo muingi turokeirie na kirathimo kia mbura rucine rwa muthi na koguo ni turagikena na tugagicokia ngatho. Mweri uyu ni ugukorwo na maundu maingi muno ma siasa arikana mweri uyu noguo Mheshimiwa Moses Kuria agukorwo agicoka bururi-ini thutha wa kahinda ka mieri 6 uguo iria agikoretwo atakuigua wega akirigitwo. Anjirie guku Karen Hospital na riu ekuria mwena wa Dubai na ni aragithi na mbere na kukirigitwo na kuigua wega na turakihoka ati mweri 19 agagioka na agihote gwitindika kuma haria twagitigeire. Ni wiki yakwa ni yakorwo njega. Okay. Bururi wakwa wa Senegal no rathie wega ni turaqualify semi finals. Okay. Na turagicemania na bururi wa Burkina Faso umuthi. Ucoke uririkane ati bururi wa Burkina Faso kwina political instability. Mahuranite buro kuria kwao. Ni uraririkana nginya jeshi ni rakioyereire thirikari ya kou na ni iragikorwo igitindika kou. Na koguo bururi wa Burkina Faso ni tondu wa nginya gugikorwo ni ukinyite nginya hau uririkanite nginya ni waluzite mubira wa mbere kuri host Cameroon. Ni magerete na hihi tondu wa kiundu kiu ona no kio kukigite ka stability kanini ga thayo ni mathako ni macokanagiriria andu muno na koguo ni tugikorwo tukirorera umuthi no ndikire na nganja kuma kiambiririo toria ndakwire kuma mubira wa mbere bururi wa Senegal rathi all the way to the finals no yo ni mwaka witu wa kuoya gikombe kiu. Okay. Eni Wonderful. Thank you tukorora maundu ria maikaire no ririkana mbiteka ici no cione thiini wa K24 app ino ni ya mwanya no kudownload betika ici cia semi-final o ndo meginyagia final cia AFCON ni guciorora thiini wa app ino na gutire kindu kurihio ro nake. Mheshimiwa Edi. Thank you bwana Gatonye. Kwa Nyathona. Nyathona ni kwega no mbura. Ngai na turathimite ni wigwira akora gwitu ni tui cash crop itu ni kurima. Yes. Na ratuhetwo mbura ni tugikenaga muno tugaicokia ngatho na maundu no marathi wega na agio nyambe nguhe pongezi ni ndena list ona ti ni kuri polls ikagwo cia kurekererio muingi-ini na ni kuri polls ita cia kurekererio muingi-ini so na media house ni cikaraga ciikaga polls maita maingi among andu aria marutite wira wega MCAs za Kiambu County. You rank very high. Ngejuga am humbled. Yes. Ona ne ogwira andu itu he tumawira tuna tutigaritio uguo. Okay. Tariu itugo twathondeka bara ya Gathiga tuthondeke nge ya Githunguria Isa mukana Kamoria ni nenge ya Karura kuma Gikuni nenge ya Kihururu. Riu ni ngumira ndikuo. Okay. Na ni ngakorwo ballot-ini. Congratulations. Hero cio. Na mangi maingi. By the way, na mangi ni gucaria. Tariu bara ya Gathiga twambicaririe kundu gutari bara. Tukiuge ni tuguthi na mbere kumarutira wira. Tuguka baratha-ini ona ground ni tukoragwo twi chonjo. Tondu kuu nikuo kwina bata ni kurutira andu wira na ngaikena ni gukihe nyamu wega rigu andu itu makione. Ni gukienda kuheana pole kuri andu eri he murata wako wakini wakwa witagwo Gicui mutumia wake ni akuite tagwo nyina wa Gathoni uria tukamuhurukia muthenya wa Friday muthuri ucio tagwo Gicui wa Gitaru wa Kiru hau ni haria Nyathona hakuhi ha Gicunje ucio ni tukamuhurukia muthenya wa Friday na ndimwire pole sana ni turageretira muthenya tungiteithia mutumia ucio no arahuruka. He engineer ungi tuteithagia muno witagwo engineer Mbugua niwe munene wa Kera Kiambu na kene atigitwo ni mamu wao uria tukahurukia kuria engineer ndimahe pole muno recognize baratha cigana ona tondu ni ihenya onyinyi to rithia gucicerera muno na recognize by the way he baratha itagwo Bob's Bench ikoragwo haria Badia. Okay. Na itagwo wa Gatata ni manyuaga Gatata no na makinyua Gatata ni maonire riu ni marithia guteithia andu amena mathina riu ni maikwa mutumia itagwo Kanuthu wa Gatonye marathi mamuhe wheelchair
baratha ukona andu riu ni mareciria undu ungi to uteti magaikara thi mageciria no wina thina marathia matongoretio ni Cuba Suje wa Kirinjogu othe ni ndeka ati na baratha icio ingi ni nderwo kuzi watu vina Nigeria andu mathimo ekura hau gikuni ha boda ni anjira ugo meku wa gikamani wagithio ni mundu itagwo Irungu no azimio kuria wangige na baratha jo macharira jana yo ni besi gucerera baratha icio yakwa ni racerera andu akahuo ni racerera andu acariti na tukinye hau no riu ningi ndingi kia kuga tonye ati kameme ni tukenete muno nio namba 3 station ire rathikiririo na ngerwo ndi baratha ni gibindi kimwe gikoragwo gituma andu aingi mamigithikithie kameme giki gitu na kia Pastor Jane na Julius Ndegwi na cio imwe leading kugo no wega ugikiri recognize uguo na raita na kiri recognize taru baratha ya Karura ya Muturi no maajira mekuo sawa nderegi no to tukimamenyaga kinyerega kage mweshimwa ni ire yana wa korea kamuteini toko na kanya kage nigetha baratha icio na cio tikanine baratha ino thank you no rito tugeithio ni mweshimwa kama mo Gatonya ni thengio ni tondu wa mweke uyu twi mweri mweru and hindi imwe no wega gucokagiria Ngai ngatho ni tondu ti undu wa hinya witu mundu ahotaga gukira o muthenya na njugaga o muthenya Ngai athondeka niguo tukene na tucanjamuke na koguo ona siasa ihana atia Gatonye mundu ni agirirwo ni kuricogonizaga muthenya uyu umbirwo ni Ngai niguo tukene na tucanjamuke gutekumakania urugari wa gisiasa uri urathie na mbere guku gwitu bururi-ini ngeithi nyingi kuma kuri athuri a kuria Kenyatta Road ni ndari kuo muthenya wa Friday na makindu mangugeithie muno na manjirire ona ungiandikirwo ndumiriri ihana atia Gatonye as long as uri uraria ni mururiri uraririria ndukana makio ni uri andu marauga no wikage uria kwagiriire koguo Mwai wa Kahuthu na Njoroge wa Kagwe ni mandumire uguo na muthuri ungi witagwo Kabugua ni muthuri mukuru wa haria Ngoingwa na ngwire andu acio marauga rumirira hari urumiriire wikinya mweri wa gatano andu ni magakorwo makimenya ni atia ugaga kiamu kiria ngeithi kuma ku fundi waguo kuma fundi waguo wa kuria Ndenderu witagwo Maina na mundu ungi witagwo Muthena wa Muthungu kuma kuria Kirwara njugi atiriri Gatonye tariu uheshimiwa wakwa uhete ni tondu ndutaga wira guku na ndi mundu wa mohoro na ni ndaigua watambura mawiko maria mundu gwitwo endi akoretwo akiruta na ni no wega njugi atiriri no wega twitambure ona ithuĩ ta kameme ndumiriri iyo ikirekererio ndari kuu kwa Media Council na ni ndakenire muno no iguaga gwitia wi kundu ndurenda kuonia aria mwinao tondu onao makiria nyumba cia mohoro itiganite no ni ndetiire muno kuona thutha wa Citizen na Radio Jambo ni ithuĩ turathikiririo muno na riu ni uramenya koguo vernacular station ciothe na to Gikuyu vernacular station ciothe cia Kenya ni ithuĩ tutongoretie riu warora maundu macio ni ugacokeria Ngai ngatho no kaiga wira uria urutaga tu watuhu na tutongoretie thiini wa mahunjio na motaro mathekania tugatongoria thiini wa mohoro no teti na undu ucio wa urora twina gitumi gia kwira Ngai thengio na ni thengio ni tondu no korwo andu aya maukaga baratha matio mutongoria witu thengio ni tondu wotongoria na hario tukinyitie mwena Mwangi wa nyina wa Gatoto na ndiretikia ni tuguthie haraya no tukorwo andu makiona katwina murugamo utiganite wa gisiasa no undu uria wa bata muno ni gumenyaga ithuĩ kayu ka muingi no uria watwitire kayu ka muingi Gatonye ndahititie ni tondu twiho twariririe muingi na twariririe ruriri wonderful thank you tugacokeria amemerekia ngatho nundu wa werutiri athikiriria aitu ni tumutamburite muno Ngai arothi na mbere na kumweka wega muno makiria ona partners aitu aria makirutaga wira na ithuĩ onjoria tutingihota kaundu gaka turi oika koguo ni combination iyo yothe Gatonye na muno Ngai akimwiga mbere yes riu ni ndirainukite gabara kahari haitu ri ni gathime na ngiri ni sita ni ndurure ni gabaraga handu hetagwo waima Kirwara wa haruruka he handu hetagwo Magomano gikumirira gatagati ka Gatunyu na mabanda handu hetagwo ha Kimatu na ni karekirwo rami riu koguo ni ndaima rami ni ndikinya Haitonja nayo ndurehithagia ngari hatiri kuhithagia ngari no ni honekaga nyuma Murang'a na undu wa gukona tiri mutune riu ithuĩ twina rami riu ni mukuigua tuiguaga tondu ithuĩ aya nä tå korwo tå kä ambä rä ria thutha ndagä ka itarä na yaririkana Super 5 haha wewe na kanya ga kwä hotanä ra mbia
no cagũraga namba ciaku ithano cia mũnyaka wacagũra namba icio ũgacoka ũgathiĩ harĩa ha M-Pesa na paybill namba nĩ 299555 gũthaka no ciringi 20 peke yake ũgekĩra namba ciaku ithano hau ũgetĩra thutha ndagĩka 10 ũngĩringithania ciothe ithano ciaku iria wacagũra na iria ciuma thĩinĩ wa draw hau wĩna ciringi 200 ũngĩringithania namba 4 wĩna ciringi 4,000 ũngĩringithania namba 3 hena kia mere na ciringi 75 ũngĩringithania namba 2 ririkana ũthaka na ciringi 20 peke yake iria wĩkĩraga thĩinĩ wa M-Pesa na paybill namba nĩ 299345 twambie baratha itũ mũthenya wa ũmũthĩ na tũkwambĩrĩria nawe mheshimiwa Eddie nĩ tondũ nĩ ndĩraiguire chairman wa mwaho wanyu chairman wa kĩama kĩa UDA kũrĩa mũtũire mugĩte atĩ Mount Kenya nĩ ĩrecirĩrĩrio wega Mount Kenya nĩ ũndũ wa ũingĩ wa kura twĩna kura makĩria ma milioni 7 gũkũ nĩ kuo running mate akauma nĩ ũndũ wa kwenda gũcokia guoko tondũ maũndũ ma gũcokia guoko na nĩ mũkoretwo mũtwĩrĩte running mate kana deputy president abatie kuma gĩcunjĩ kĩa Mount Kenya mũthama ũrĩa tũtangiuga nĩ matũhũhũ araria nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩrĩa nyitĩrĩire thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA nĩ aroigire arĩa mareciria atĩ gĩtĩ kĩa running mate kĩigĩirwo gĩcigo kĩmwe kana kabira ĩmwe wa mbere acio nĩ kũrota mararota wa kerĩ aracoka aroiga nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũma andũ a Mount Kenya mecirie running mate no imire kwao so eke ngũrie oro rĩngĩ nĩ ndĩrathikĩrĩirie press ĩyo ya mũthama na ngĩkĩmĩthikĩrĩria na nĩ agĩcokire akĩrehwo nĩ station ĩmwe ya TV o mũthenya ũcio wa UDA na nĩwe chairman wa UDA yes na message yake ĩrarĩ clear tiga ĩgĩtuĩkĩte ya kũnenehio tarĩ ũndũ mũnene okay ta twĩre ũndũ ũcio tarĩ mũnene atĩrĩrĩ mbere rĩ nĩ twambire tũkĩnyitana na mũnene wa Ford Kenya na ANC nĩwe Mudavadi na Wetangula akiuga kwĩna process cia andũ gũthi makĩaranagĩria hĩndĩ ĩyo nĩ gũka mokire hamwe tondũ yarĩ invite ĩrĩa deputy president na batoni ya UDA manyitĩtwo thĩinĩ wa kũrĩa kwa ANC na maũndũ mothe matingĩagĩtĩkĩrikirio mũthenya ũcio gũtuĩke atĩ ũyũ rĩ mũna na kĩrĩa ingĩra andũ aritũ na nĩ ngũmera bado no tũrathiĩ na mbere tũgĩikaraga thĩ na ti kuga tondũ Mudavadi nĩ arokire agĩkĩrwo nĩ kĩreheririo kana Mount Kenya nĩ ĩrambirie kwaga gĩtĩo aca kĩrĩa kĩho nĩ ũrĩa tũkũhota gũkorwo na namba nyingĩ cia gũthi tũgĩthondeka thirikari ĩrĩa ĩgũka na bado andũ no megũka tondũ nĩ ũramenya mbere ya mweri 8 kwĩ cabinet minister na CS megũtiga wĩra ona rĩngĩ ona regional commissioner no megũka na mũndũ wothe nĩ egũkorwo na kamweke ka gũikara na nĩ njũĩ tũima hau nĩ ũkũnjũria nĩkĩ andũ maraigua makĩhatĩkwo ta rĩu nĩ ũramenya guoka kĩama kĩu ta rĩu gũkorwo nĩ gũkũ Nairobi nĩ ũronire ta rĩu wa Njirũ rĩ kũrokire mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Sakaja ũkona ta kũragĩa thĩna andũ no megũthi magĩikaraga thĩ nĩ njũĩ ona ta kũrĩa Kakamega kwĩna ũhoro wa Cleophas Malala na ndagĩtarĩ Halwale no maũndũ mau mothe matigũtũma atĩ tũte kĩoneki gitũ gĩa gũbomu thirikari ĩrĩa kũrehera andũ aitũ mwĩhoko koguo rĩ daga tũikare karaini-inĩ gaka tũrĩ ka Mount Kenya koguo na njĩra nguhĩ we ũroiga yes mũthama aroigire ũrĩa kũrĩ to nginya gĩtĩ kĩa running mate gĩthiĩ gĩcigo kĩa ndũĩ ndanaiga atĩrĩrĩ nĩ tũtunyĩtwo aigire atĩrĩrĩ ndũĩ agĩraigire atĩ korwo hangĩrehe aigire atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩna ng'ania it's still open na aiga atĩrĩrĩ korwo nĩ wathikĩrĩria remarks ciake ciothe rĩ aiguire still in negotiation na no tũgũthi na mbere tũgĩikaraga thĩ sawa tareke ngũrie nĩ mũratana gĩtĩ kĩa deputy president kũrĩa kwanyu mwaho-inĩ wanyu bare minimum ĩrĩa no mũhaka heano gĩthurano kĩa Mount Kenya so nĩ gũkũrenda kũria yes or no nĩ mũratara bare minimum nĩ kĩũndũ wa bata mũno koguo ĩngĩakũheanwo ta reke twambe tũrecognize atĩrĩrĩ Mount Kenya nĩkuo kwĩna vote iria nyingĩ ĩ twambe tũrecognize ũguo na nĩ tũramenya andũ atũracindana nao rĩ no marorete hau na haha no nginya twĩrane ũhoro wa ma tondũ Mudavadi nĩaigire twĩranagie ũhoro wa ma competitors ciitũ na nĩo Azimio na no ODM nĩ marora tũreka na hatirĩ hĩndĩ tũngĩthaka na kura ya Mount Kenya na tiga Mount Kenya maũndũ maya ona tũkĩrehaga itĩna nĩ tũkũrehe gĩtĩ gĩa deputy president running mate nĩ njũĩ na ndĩna ũma gĩkuma gũkũ Mount Kenya koguo ĩyo nĩ condition nĩ bare minimum maũndũ megũgĩũka gatonye maũndũ akĩrĩ o tene akĩrĩ ndĩ twambia ona andũ megũthi mokĩte tũgĩkinya na ũmenye rĩu rĩ watho ũrahĩtũkire na ũrekĩrwo kĩrore mũgathe kũnyita harĩa ũrũgamĩrĩire nĩiga atĩrĩrĩ mũrũgamo wakwa nĩ atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa running mate kĩriuma Mount Kenya nĩ ũndũ wa rĩrĩ ta rĩu ũngĩrora kura rĩ kura korwo nĩ kambuni rĩ
Okay. Cia uria wina cia huda nyingi noguo wina uge muingi. Great. Katiguo. Sawa. Twitikanie uguo. Nenda gutheria. Thank you. Na murore giti kingi gatonye. Ona tukiwaga giki kia deputy president ona Nairobi ni tukwenda tumicirie. Tondu tayo ngoro ya Kenya. Cia ni tuguka hau. Yes. All right. Senator Mutarajiwa. Thengiũ mũno Gatonya. Meciria marĩa maragũkĩire mũtwe wa igwa ndeto ĩno. Ũrĩa ciririe atĩa? Ke njuge ndinamaka tondũ nĩ tũtũrĩte tugĩte ũguo gũkũ thĩinĩ wa baratha. Na nĩ tugaga kĩhinda gĩgakinya andũ arĩa marateng'era UDA mamenye kĩu ti kĩama kĩao, mamenye nĩ ũikaro mahetwo. Muthama ti mũndũ wa kawaida thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, na ĩndĩ ndakageria kũhũthĩrĩria mĩario ya Muthama. Muthama nĩwe chairman wa kĩama kĩa UDA, nĩwe koigi kũu, na kĩhinda-inĩ gĩkĩ chairman ena hinya mũno. Tareke ngwĩre kaũndũ karekekire hĩndĩ ĩno tũrahĩtũkirie political parties bill. Yes. Ũririkane hinya ũrambire kwamba kuma kwĩ Wanjikũ, kwĩ mũikia kura ũracokio kĩama-inĩ, na ũracoka ũkaritũha makĩria hĩndĩ ĩrĩa ũraigua rĩu ciama nĩ cienjia gũthondeka alliances. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua atĩ kwĩna alliance ĩretwo Kenya Kwanza ĩranyitithania UDA na Ford Kenya na ANC. Hĩndĩ ũraigua kwĩna Azimio ĩranyitithania Jubilee na ODM. Hĩndĩ ũraigua kwĩna One Kenya Alliance na Wiper na Kenya na KANU. Umenye rĩu hinya ũracokire rĩu ciama-inĩ, ũracokire kũrĩ atongoria a ciama. Ũguo nĩ kuuga atĩ nginya kũngĩkanathio nominations mangĩkanathie boardroom tarĩu ta Nairobi, na nĩ ũraigua kũndũ guothe, nĩ ũraigua rĩu kwĩna kiugo gĩgũkorwo gĩgĩcokerwo kuma thaa ici gatonye nginya rĩrĩa kũgekwo nominations date ya mũico. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ kĩretwo negotiated democracy. Negotiated democracy nĩyo ĩyo rĩu ũronire rĩu ĩkĩringithania Sakaja na Wanjirũ. Tondu thengia Wanjirũ gwĩka campaign ĩrĩa yothe eka, nĩ ũronire rĩu ningĩ kũracokire arareherwo mũndũ gwĩtwo Sakaja, aracoka arerwo kwanja ona kwĩna ngirimiti, na ngirimiti iria ĩho ĩraiga ANC nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũruta governor wa Kenya Kwanza mũciĩ wa Nairobi. Na koguo hinya rĩu ũkauma kuma kwĩ mũingĩ wa Nairobi ũgacoka kwĩ kĩama. Andũ maikarĩte thĩ magoka ma decide kĩama gitũ gĩa chama cha kazi kĩingĩra any of the coalitions. No gũikarwo thĩ gũtuĩke inyuĩ andũ a chama cha kazi mũraheo gĩturwa gĩa senator, kana mũtonya nĩ harĩ popular, kana ndahoikaire nĩ Wanjikũ wa Kiambu. Ũguo nĩguo acio nĩo candidates arĩa makanengerwo. Na koguo ndũkahũthie mĩario especially kĩhinda-inĩ gĩkĩ ĩkiuma gwĩ party officials. Wakerĩ, issue ya Muthama na UDA makoretwo me very consistent kuma hĩndĩ ĩrĩa UDA yanjirie kũritũhaga na ũndũ ũtuĩkaga mũritũ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria maũndũ ma Mount Kenya. Nuona mĩnyonyo ĩrĩa matũhũrithia Senate tũkĩaria ũhoro wa one man one vote one shilling. Rĩu mĩario ningĩ ya Muthama ona akĩaria arathire specifically Muthama ndaunaigua akĩaria hĩndĩ ya ANC na Ford Kenya. Ndanauga nĩ ũru, ndanaiga Musalia nderĩirwo gĩtĩ kĩa running mate, ndanoka kũnegena Musalia nĩ atige gwĩtia thirikari. No hakinya handũ rĩu atĩ tondũ nĩ gwatuĩka rĩu ngirimiti ĩno nĩ yanjia kũleak, gwatuĩka Musalia nĩ arerĩirwo gĩtĩ gĩa treasury, anga chief minister, anga devolution, kwanja itũrũ iria ciothe cingĩtũteithia by the way. Treasury, devolution, gĩtĩ kĩa governor kĩa Nairobi, maũndũ ta macio mothe, na maambassador na maparastato ndiraigua Muthama akĩaria. No hĩndĩ ĩrĩa kũranjirie gũtuĩka na ngwĩciria nĩ kaũndũ twageririe kũhutia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, atĩ rĩu nĩ kũratuĩka rĩu running mate no mũhaka akiume Mount Kenya nĩgetha ithabu rĩrĩ rĩanjie kũbalance. Hihi no tũkorwo hihi tũraheo Ndindi Nyoro, hihi no gũkorwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũrecirio, hihi no gũkorwo nĩ Alice Wahome ũrecirio, nĩguo Muthama araririe. Okay. O rĩrĩa tu hena kaũndũ karahutia andũ a Mount Kenya, atĩ tũrendwo tũthiĩ kũrĩa, tũtirĩ na deposit, hatirĩ ũndũ tũramenya kwarĩrĩirio, no nĩ marenda tũkorwo twĩ kũu na kura citũ milioni 8 tũke tũcitũtũreire hau tũtakũmenya nginya nĩkĩ tũraheo in return. Gatonye nĩ ũgwati na Ngai nĩ mwega tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa Junet aririe, kũringana Junet mũcemanio ũrĩa aririe kũrĩa akĩaria mwario wa gĩsiasa atĩ kũrĩa State House nĩo mekuo, nĩ tuokĩrĩirie ũhoro ũcio na tũkiuga na Eddie kwanja ndirikana mĩario ya Eddie augire atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ hĩndĩ Ngai aratũhe science ya maũndũ marĩa tũkwanjia kuona. Muthama aratuheire the clearest sign atĩ tũingĩra UDA tũtebangĩte kũrĩa thĩinĩ tũgathiĩ gũkarangwo. Ũrĩa ũtanathoma na Nairobi ũrĩa mũndũ gwĩtwo Wanjirũ arekirwo kũrĩa mwena wa Gĩthogoro,
ugakorwo bangĩirwo no ka replace ona gwatuĩka ona gĩtĩ kĩu ũracaragia rĩu ona ndũngĩkĩona rĩu tondũ ona ngirimiti ndĩragwĩtĩkĩria mũkorwo mũkĩruta rĩu nĩ twanjĩtie rĩu kwanjia kuona maũndũ maya na mĩario ĩrĩa yothe ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩrio hatirĩ handũ tũrekĩrĩrwo mbere tondũ already nĩ tweheanire twathire na tukineana na tutiehotire gukorwo ati na kaundu twandikanire na ni urona Abaluya already mena ciama igiri thini wa coalition iyo na matiretwo tribal na korwo ni national party hatikiri na kigiriria kia UDA gukirugamia nginya ku Western Senator Mutaraji wa Roiga inywe ndi ninyo mwatwendirie chipli mukiuga tuthie oro ugo tutari na kariko na twaria mukiuga tukire abatige twabe tuthie kwi gikama ndondo ni ndakigwetwo rigia ni troga reto yes gatonye twabe tuyuria atiriri press conference ino ya muthama imana na ki niki giatuma muthama akorwa kiaria ni kuri undu ngathiti imwe yandikire last week kuonania agreement iria iho gatagati ka kiama kia UDA ANC na Ford Kenya koguo kiu nikio kiari kihumo kia press conference iyo ya tondu ni kwa leak information ya kuga atiriri ANC kona ki na Ford Kenya kona ki thiini wa package iria iho mundu uyu witagwo Mugikuyu ri ndui ni mundu nake ni areyuria atiriri tondu ni arutwo ni ngathiti iyo ri kaithui turatarwo twiha na nikio raigua makianjiriria gukorwo makiaria maundu maya kono uririkane campaign cia last week no uririkane munini wa mutongoria wa bururi ni athire Eda Maravin kuria Baringo na thutha ucio agiuka na Ikuru hindi ria athire Eda Maravin ri agwetire tukite na Musaria tukite na Weta na ni tukite na Rigathi na ni tukite na mundu witagwo Ndindi Nyoro koguo hau ni anjiriirie recognize tungiaga kugweta Rigathi na tungiaga kugweta mundu witagwo Ndindi Nyoro kana tugwete Harris ni gukurehe thina thiini wa Mount Kenya na niguo ndakuririo kuma kiambiriria gatonya atiriri haria marigiririo-ini ri na riu ni hindi turakinya marigiririo-ini ri andu ni magakorwo magicoka niki gitu gikuria niki twagira kuria whether ni UDA kana ntuge whether ni Kenya Kwanza kana ni Azimio andu ni magakorwo makiuria tukoretwo tugithaka siasa cia kwirwo ati we are not dealing with tribal kings ni tugukimenya kana mundu witagwo Musaria ni tribal king kana mundu witagwo Wetangula no ni tweritwo andu tacio tutirenda na nikio twaninaga andu Mount Kenya na level yo no ndirenda kuga ati athii na Ikuru twathii na Ikuru ri munini wa mutongoria wa bururi ari angi maaria ri gugituika ni hindi principles mekwaria andu itu aria maelevatirwo tu a level ya principles ri ni mundu witagwo Rigathi na mundu witagwo Alice Ng'ang'a wa Kandara tugicoka tugithi kwi Weta na tugithi sorry Alice Ng'ang'a no akuria gugwitwo Thika sorry muno koguo ndenda kuga na gugicoka gugitwo mundu riu gwitwo Weta na mundu witagwo Musaria ndenda kuga ati na njira nguhi ungirora mbica iyo ni irakwira atiriri ni maraigua onao he handu mahutitie Mount Kenya na hakaiguika hena kagapu kuoneka niki giatuma munini wa mutongoria wa bururi athie Kiambu maita meri na ni athie Kirinyaga ni tondu ni arenda kuonia andu aya turi o hamwe tondu out of that agreement ya mundu witagwo Musaria na Weta na Udari ni irehete gathina no haria endi atangitikira no ni kuri na korugari na nikio ndakurire athi kwikio no muoneka murainainia Kenya no yainainia Uda na njira imwe kana iri ingi na ni inainitie Uda na njira nene tondu andu aria mekuo ri riu ni manjiriria kuona kwina thina na thina ucio ni uronekire muthenya wa ira andu makiuma na microphone na to guku kuoneka ni gukuoneka maundu maingi na thina uyu maybe no ugekora ona Azimio ngiaga gwibanga wega no ikore na tumathina ta tutu koguo undu uria wiho ni atiriri na undu wa bata ni atiriri uguo muthama araria arenda ku dismiss gutire kindu gitagwo agreement niguo justify kiundu kiria kana gapu iria iho thiini wa Mount Kenya ithui ni kigitu gi thiini wa Uda ithui ni ki tukaheo ni ki twiriirwo thiini wa thirikari ya Uda njoke na kurikia kugo ndu mwetu gatonye to ni turathi githurano-ini no wega rimo ona baratha tukeyuragia atiriri ni giti twina bata na kioi kana ni kiria tungiona thiini wa thirikari kiu nikio kiuria kiria twagirwo ni kwiyuria ta baratha to tariu tungituika ni twaheo ona ni tuheo giti kia deputy president na tutire na kindu kuria thirikari-ini
Tariu munini wa mutongoria wa bururi uria wikuo muthenya wa umuthiri ni munini wa mutongoria wa bururi nena thirikari nuthu no wega andu mamenyage uguo ena thirikari nuthu na ni munini wa mutongoria wa bururi koguo agakorwo the most powerful deputy president. Whether ni Azimio kana ni Kenya Kwanza ekoya gutiri mundu gakorwo deputy president wina mahinya ta Ruto. Uguo no mwaka tukorwo tukimenya tondu wake kuringana na mutaratara wa watho uria riu ni watho uria urahitukirio wigi ciama ri thirikari ikagayanwo o kuma kiambiriria. Kenya Kwanza ikagayana kiambiriria na kindu gigwitwo Azimio ikagayana kiambiriria na ukorwo ni gwakorwo na Oka ikagayana kuma kiambiriria. Uguo ni kuga ate gatonye uguo ni kuga ate gatonye deputy president ri oko ni tukuheo ri eguka na package iriku eguka na kikingi kia ruriri kiu nikio kiuria kiria kinetwagirwo ni kwiyuria ni kwenda gukorektio na miario ya muthama ni kwa eno gwatika kindu kiretagwo zoning gukero guku ni gwitu na ni agire wega gutigukorwo gukorwo na maundu mau ma zoning tori kwa atuika gwitia ngasi atiganirwo kuna na mau ni maundu internal ma kiama which is okay. Yes riu ri kiria arehaga ri ni tandu mambitie gutuika ka guthondeka kuri undu riu mubangiro kahitukio na nikio igire atiriri twamba kumenyana he gacira turathie na ni tuguthie no gukura tuguthie tukurite tungigakinya ni gwa ikaruo thi uguo gikamaraiga guthie kura ikaruo thi thaici no na ndio kare kumaka muramaka ni ura tutwikire popular ona gutuika no tugukienda itiri na tukekora twenda itiri nyingiri ona thaici turi ona itiri ene ne ona Mount Kenya utigani witu na thirikari ino iho nere ngiguka ni ati ithui riu ni tirecirio no kwa andu aitu ni mahwiti kuria kuna iria nene ona andu aya nyinyi ya maimagira thuraku ona no turameciria ura tukumateithia na nikio urona atiriri mubango witu mbere-ini kurari trickle down riu turarehe bottom up ni kuga atiriri ona tugiciria gitire tukuheo central to no tuheo ite nyingi ona tungiheo ite ciothe cia cabinet na andu itu makorwo mari ona mathina maria menamo tutiteithĩtie andu aitu no tungiuka na mubango uria ndirirangimwira haha ati muikari ucio wi haria thi ni arahota gutinda guthie gukomba tubera twa putara ni akuhota gukomba tubera twa thirikari kindu kio gikeno gitu ni tukuhota kumenya ati arimi aitu airia ni maateithio iria ritimara kuja turere kurehe kiundu wholesome ititagiria gia giturite kuo koguo gatonyo no ko itire cigukorwo kuo ri no ni tukurora kia giguteithia mundu waitu haria so no ni uroiga Mount Kenya ni ifati gukorwo kiuria giki ni kigitu kiho ngwiri atiriri rajambiririe ha gatonyera ndaiga wega atiriri thirikari ira turafomu ri kurega thina shares ri mugiko ni agakona cia nyingi gatonye tondu ena wingi ni hoturi tondu ena wingi ya tuthi senator orori kindu kiria gia bata muno gatonye ni kuga atiriri gutiri wena ni Azimio kana ni kindu gigwitwo Kenya Kwanza gutiri mundu taina mutaratara wake uria akarahura economy ria bururi that aside turari uhoro wa riri thirikari ikagayanwo atia tondu riu haria tukinyite ri turaigaga mama boga na tukaiga andu a boda boda tukaiga mukenya wa kawaida no riu tutingiuga weta na mundu gwitwo mucaria ni mundu wa kawaida riri ni ihinda ria kuonania atiri turathondeka thirikari na mama boga kuona ni mukenya mundu wa boda boda kuona ni mukenya no turathondeka thirikari na tondu hau niho ende arora aracoka na kuria kwa kianda twairiri ni turari uhoro wa formation tobe tutigo uthi uhoro wa kianda tondu nu nake formation ya haha ikamari tondu riri twathie riu ningi ayademe ukanduro economy ni haha iguru hegi na nikio kore tungiuga atiri ka baratha ino ndega kurona ni records inde ati ithui meciria maitu ri kuria bururi wothe hamwe na tondu wetangu na Mudavadi no aguku gwitu ri ona kwa angi maroka riu tigaya cost itothie ni mukuigwa murumo andu aria meguka no tikuga atiriri aya moka ri aya ngire maimiro gitio itombe tumenya ni uguo tombe tukire tukiragi uguo ati andu aya ngimoka Taugo okotoko andu mekuma cost na angi mekuma na guku githi tikuga ati agikuwa itu ni maimo gitio asa ni thirikari tondu riu mutanya maitu ri riu twenda gutugakona 70% akana tuthigwe senator itwago mumenyagi uguo riu au ni twacirira sawa thengio gatonye reke ngwire maita maingi ni twiragwo ati Gikuyu twi ruriri rurathime na ni njitikirite uguo tondu reke ngwire haria turahagiritwo ni Ngai uratuhonokia na tugoka tukirehagirwo maundu magoka makihithuragia thiringi turahithiirwo maundu hihi manaciragirwo hitho-ini no riu kahinda gaka matingihota kuhithika ndirigo uguo niki
no political parties bill hindi ĩrĩa ĩrahĩtũkire na kũratuĩka atĩ no mũhaka angĩkorwo nĩ mũraingĩra thĩinĩ wa post election kana pre election coalition before gĩthurano no mũhaka mũtware agreement ĩyo yanyu kũrĩ registrar mĩeri 4 mbere ya gĩthurano. Ũguo nĩ kuga by April mweri 9 no mũhaka tũmenye Azimio eno tũtindaga tũkĩrwo ya ODM na Jubilee nĩkĩ gĩkĩ Jubilee ra negotiate na Azimio nigetha tũmenye Raila Odinga nĩkĩ thirikari yake inakĩo. Nĩkĩ gĩkĩ Kenya Kwanza mandikanĩire gatagatĩ ka UDA na ANC na Ford Kenya ati ona mahitha mũico wa ũhoro no tũkona nĩ gatagatĩ ka Azimio na Kenya Kwanza maratũkua wana. In fact ni ndĩrakena tondũ nginya One Kenya Alliance rĩu nĩ ndĩronire nginya mũndũ ta Mathakarua nĩ aranyitanire nao na maranjia kũhũranĩra marebe onao matanathiĩ kũraihu no tũkamenya nĩkĩ gĩkĩ thĩinĩ wa One Kenya Alliance Mathakarua aronire gĩkĩ nginya thutha wa gũkorwo atindĩkĩtwo ũguo wothe aingĩre itha Azimio kana Kenya Kwanza aretĩkĩrire gũthi mwena ũcio no mwaka ngirimiti ici ciothe cikorwo ci in the open by April mweri 9 na kuma hau niho tukanjia kumenya niki gitu kĩkũ thĩinĩ. Ngakenio ni political parties bill tondũ wondũ ũngĩ wa kerĩ kuma thaa ici gũthiĩ na mbere tutiriiguaga rĩu tukiaria cia UDA tutiriiguaga tukiaria cia Jubilee tutiriaragia cia chama cha kazi andũ mariaragia na mĩaho yao alliances. Na nikio mũthĩ ũyũ Raila Odinga ndũiguaga kĩaria cia ODM, nikio mũthĩ ũyũ ndũiguaga kanini kega makĩaria cia Jubilee maragia cia Azimio tondu yo niyo coalition yao na niyo ĩkarũgamia presidential candidate. Ona thaa ici deputy president hiyo na agicoka bũrũri-inĩ ũyũ rĩu nĩ ũrona nginya ona rĩnjũ ona he mũndũ nginya mũthĩ ũrarigwo Kenya Kwanza nĩkĩ tondu rĩu alliances rĩu nĩ cianjia na rĩu mũtino ũrĩa tũgũkorwo naguo especially kwanja tũgagũkorwo tũkĩyũkia andũ aitũ tũgagũkorwo tũkĩyũkia ciama citũ chama cha kazi ya TSP na Kenya tũgũkorwo twĩ hatĩka-inĩ atĩ nginya ona tũgĩthiĩ harĩa negotiation table tũkanjia twĩ on the opposite side twĩ itagwatea tukajia kuma mwena wathi ati ithuĩ tutirahota gukorwo twina negotiation power tondu already ni tweheanire tene na nikio twakwamire na ciama citu na tukiuga ithuĩ tutigũbunja ciama tondu ona yangi matirerwo mabunje ciao tahura mbica gatonye ati Western umuthi uyu thini wa Kenya Kwanza ira negotiate maita merĩ ira negotiate ithuĩ twita ANC ri twiga tuheo cabinet slot ithatu Ford Kenya nao magoka hau kwanja hau Bungoma kiama gĩa county imwe majirani eta Kiambu na Murang'a eta Kiambu na Murang'a ati Kiambu ikiuga reke twambe tu negotiate na chama cha kazi alafu usawa kwa wote ya Wairia nayo ka negotiate thirikari yayo mabe ma negotiate slot icio ithatu Ford Kenya inayo ira negotiate igĩrĩ igacoka ka negotiate turwa cia governor igacoka ka negotiate turwa cia ambassador andũ mwanya mwanya magacoka maka negotiate ginya iturwa cia director na maprasta na bodi na andũ ciothe ati andũ acio magĩũka kana maraheo 30% mecia maicio cierĩ tu mararecognizwo fully me thĩinĩ wa Kenya Kwanza Alliance nĩkĩ gĩkĩ ithuĩ kiratũma ithuĩ tũgirio gũkorwo na ithuĩ tũkĩheana maũndũ maitũ tondu gũtirĩ thirikari gatonye ĩngĩthondekwo na tukorwo tutari kuo na ni turona nginya thaa even in terms of aspirants turatũrĩte tũĩ Wanjiru hihi na in fact ni ndire supporter wa Wanjiru no ni arekirwo ũru ati mũndũ ũyũ atũrĩte akwamĩte na kĩama gĩkĩ agacoka hĩndĩ ĩrĩa rakinya haha karũrigi-inĩ rĩu akĩanjia kwĩrwo ĩhĩ ona ndũngĩrũgama gĩturwa kĩa governor na kĩama gitu no already ni wohirwo tondu political parties bill ni ukire ni wonanirie we UDA no ni wagirio nginya kũrũgama tondu wa negotiations iria cirathi na mbere na gwĩkwo na koguo na ni tuonete ũguo mbere-inĩ ni uronire ngiri cia kĩrũga hĩndĩ ĩngĩ ni uronire Kindiki akĩenda gwĩkwo ũndũ ta ũcio kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi na koguo ni twagĩrĩirwo ni twanjie kwĩmenya angĩkorwo tutikũhota ku negotiate na ciama citũ na twĩkĩre ciama citũ hinya tukĩingĩra kũrĩa na ndikwenda kũhũthĩra ciugo iria ciahũthĩrirwo ni mũndũ ũgwĩtwo Lee tugakora twafixirwo andũ matangĩhota gwĩciria materitwo tukiuma hau no mũtonyaroria atirĩrĩ tareke twĩciria mũtonyaroria atirĩrĩ Musalia Mudavadi mena Wetangula one metĩtie na makerwo nĩ maroiga kĩrĩa marenda no we ndĩratura atĩrĩ ithuĩ Mount Kenya tigetie mũthama nĩ aigire atĩrĩrĩ Mudavadi nĩ oigĩte kĩrĩa niĩ ndĩrenda Wetangula nĩ oigĩte niĩ kĩrĩa ndĩrenda no we ũratura atĩrĩrĩ Mount Kenya rĩ tũkinya oro ũguo the basic ya mĩario ũmũthĩ nĩ ya mũthama katiguo ĩrĩa araigire atĩrĩrĩ maundu mau ona andu arĩa mangĩarakarire we ũraiga tũkire oro ũguo ihinda atĩ gũtirĩ kũraikaro thĩ ona andu arĩa mangĩarakarire ANC na Ford Kenya nĩo mangĩarakarire mũno to mareirwo atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ
wĩigithanirio noguo nĩguo araigire oko niĩ arĩa matũreheire mohoro agĩkama tiguo maraigire no tũcoke tũririkane atĩrĩrĩ mwaka wa 2002 he thirikari ya bometwo nĩ ĩkoneka nĩ yathiĩ mũno yarĩ ya NAK ya mũndũ wetagwo Mwai wa Kibaki wa Marwa Kijana the Late na Ngiru no rĩrĩa LDP yatuĩkire nĩ ĩgũka na Raila Odinga rĩ no gwacokirwo gũikarwo thĩ na andũ makĩnyihanyihia cioneki ciao ta rĩu Raila Odinga okĩte presidential candidate hĩndĩ ĩyo no ririkane nĩ arũgamĩte mwaka-inĩ wa 1997 na NDP no nĩ okire akiuga atĩrĩ nĩ ngũtuĩka minister wa transport tondũ wakĩ kwĩ ndĩmũroraga handũ mũkĩrwo nĩ itĩ ciothe rĩ andũ nĩ mathiaga magecokanĩra handũ ha mũkĩrwo nĩ mũgate wothe mũkona mũndũ no akĩoya tũcira ici twĩrĩ na nĩ gũthiaga ũguo thirikari-inĩ ona arĩa tũthomaga thirikari cia Germany Green Party na kĩra gũthiaga ona ĩno ĩngĩ ya Israel kwĩ andũ mathiaga nĩ ũndũ nĩ tondũ mũrenda wĩingĩ na thirikari ĩkorwo yanyu rĩ na kwĩna mĩeke mĩingĩ rĩ tũtikarore mũno interest ya itĩ no tũrore nĩ tuoya thirikari na hau nĩho tũrĩ na tondũ nĩ mũtũtindĩka mwena witũ wa UDA rĩ twĩtĩkĩre cira ici igĩrĩ ndiaiga igĩrĩ ndaiga atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe ta rĩu tũngĩtuĩka atĩrĩrĩ na nĩ mũingagĩra mwena witũ wa UDA no mũtirĩ mũratũ Azimio rĩ nĩkĩ gitũ gĩkoragwo kuo ta rĩu nĩ ira nĩ twarĩ Nyandarua hatirĩ kĩndũ tũrerua atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa Mount Kenya nĩ gĩkĩ nĩ twarĩ Murang'a ihũra hatirĩ nĩ twarerua atĩrĩrĩ ndiũka nĩ ihũra kana nĩ mũmbi tũtirerua atĩrĩrĩ inyuĩ Mount Kenya rĩ Azimio ya thirikari rĩ kĩanyu nĩ gĩkĩ mũtirĩ mũratuonia no gũtwara mũratwara no Azimio koguo rĩ ona mũgĩtindĩka mwena witũ rĩ nĩ tũkũra gĩkama na inyuĩ mwena wanyu tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩanyu tũigĩirwo kũu ĩmwe ũrĩa waku wa Azimio no ndiye no wega tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gitũ gĩkũruta Gĩkũyũ tondũ mwena witũ mũkĩonaga mũno Gatonye ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ kwĩna mĩaho ĩrĩ ya gĩsiasa bũrũri-inĩ which is Kenya Kwanza ona nĩ tuge nĩ tatũ hamwe na Oka na kĩndũ gĩtagwo Azimio na Mũgĩkũyũ kũndũ guothe whether nĩ Oka rĩu twĩna Martha Karũa gũkũ kũngĩ nĩ twĩragwo we have some larger percent manyitaga mbaru munini wa mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa Mount Kenya koguo angĩkorwo the larger percent nĩ ramũnyita mbaru rĩ ta andũ arĩa maragia kayũ gaka ka rũrĩrĩ kana kayũ ka mũingĩ rĩ no mwaka tũkorwo twĩ concerned rũrĩrĩ rũrũ rũranyita mbaru munini wa mũtongoria wa bũrũri kwa ũingĩ rĩ rũraheo kĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ mũndũ ũrĩa hot cake kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Kalonzo ekũgwa mwena ũrĩkũ tondũ ena kura milioni 2 angĩdeliver nĩ ũndũ wa ikamba na tũtiratara no tunywo nĩ mũndũ wĩtagwo Ngiru Kibutha kana mũndũ wĩtagwo Mutua tũramuona na milioni 2 na koguo nĩ hot cake angĩkorwo Kalonzo nĩ hot cake mũndũ ũgwĩtwo Gatonye rĩ what about Mount Kenya ina kura milioni 7 na kiu nikio kiuria kiria mundu gwitwo ende arahana kangiurira ni wega kwiyuria atiriri niki gitu ki hau agikorwo ni turetha Kalonzo na milioni 2 ri ici milioni 7 tuneane oguo buri kiu nikio kiuria kiria twagirwo no gukorwo tukiririria oguo na waikarwo thi yes tugacoka tukirwo atiriri tukioe mugate wothe no tondu twawoya ri ukugayo atia na ngwire atiriri rimwe ni gukoragwo na migate ya slice no ukiuma haria bakery umaga wike ukirugo umaga wike twagitaga wetagwo mugate broko riu no ukore waima wi broko riu uria mwene no oraiga uria gugutineria no ko atiri slices uria mwene no oraiga na nikio watho uyu wa isia mwarokire kurehe maundu mega tugakoragwo mugate oni wa slice no ukugaya no atia na kiu nikio kiuria kiria kinene ngirikia njugi atiriri Gatonye siasa ni iguthie na mbere na gucasa na nima Azimio ikuonania maundu itondu ndorio kiuria kiu Azimio ikuonania maundu mayo kuringana na mutaratara ucio urahitukire wa watho kana kuringana na watho ucio koguo Jubilee ni gatwira atiriri niki twa negotiate na mundu witagwo ODM niguo tukorwo twina Azimio na njugi ati gutiri Azimio gutari na coalition no ODM kwagia coalition niguo retwo Azimio na koguo kugaga ati Azimio ni ODM no kugeria kuonia Mũgĩkũyũ uyu no Raila no ni atiriri kwina agreement igukorwo ho gatagati wa ciama ici cierĩ niguo itike Azimio na to ciama icio cierĩ Gatonye ni ciama nyingĩ muno igukorwo Azimio kamaratwira atiriri andũ maratũ negotiate ngũigua atiriri kamarenda gũtwira atiriri negotiation itu ni Jubilee thĩinĩ wa Azimio ndio kari gũrenda gũkiuga niguo akĩriguo kũrĩ they are the negotiators together with the other parties rĩu ithuĩ mũtitwĩraga negotiators
members aitå no tondå må tirä na kä ama kä anyu okay no ndi ari gore Jubilee ri kwi we terera ngoja senetaria ndikwenda kuingirira ndereti yo ya endi tondu rimwe ni endaga ture kuma point-ini. Pre-election coalition agreement ira favor Mount Kenya. Pre-election ni hindi andu maraikara thi tutari turathi thiini wa githurano ino irekirirwo mikana na mawatho ma kuga ni nginya April mweri kenda. The only time to negotiate from a point of strength ni before githurano tondu hindi iyo niguo turoka na mamilioni maitu makura na tukaigirira metha-ini. Mundu wa gutwira tu negotiate after niramenya ati tutire na numbers thiini wa parliament na thiini wa senate na nikio nginya hindi no tuigaga no twende tuongererwo nginya icigo cia ubunge nyingi ciongagirirwo Mount Kenya tondu ithuĩ tutari na representation equal na wingi witu thiini wa National Assembly na thiini wa Senate. Gatonyo ndu wakomakania muno umuthi utareke ngwire Central Province senator atano tu thiini wa Senate aria makao mathuritwo tondu twi county ithano. Coast na ekura milioni 1,700,000. In fact stiganite na Kiambu county na kindu kura 300,000 nayo ni county imwe senator atandatu. Koguo ni kuga nginya tungikana thi ha guikia kura Coast ikoragwo na nene gukira Central na kiu nikio turenda ku avoid tene na njira ya kuga atiriri tutire na thina na One Kenya Alliance na Kalonzo na muungano wake na Mathakarua na kana nginya muturie kou na aria angi othe meko no tondu ni tuwe Mathakarua is a negotiator twana muona ake negotiate nginya 207 ni tuwe athie kuriwetia kuma gwe Kalonzo Musyoka kana agetia u president kana agatuika running mate ni tuwe thirikari ya One Kenya Alliance mugikuyu ni agatuika considered matondu ni makandikanira girimiti iyo na tumione by April kenda. Ni tuwe Azimio ya ikarathi Jubilee tongoretio ni President Uhuru Kenyatta umwe wa negotiators aria mana negotiate on behalf ya Mount Kenya mbere yo tondu tirita ria mbere Uhuru araririria ruriri ni tuwe mathi maikarathi na Raila Odinga ni tuwe ni aramutindika ati nginya thirikari ni gatuika ni gatu recognize guku nginya Raila Odinga etikirite kwendia BBI akimenyaga fiu ati agikorwo ni turetia 35% na bia nyingi ciuke county iria ciena andu aingi ena mutino wa gukorwo ati no ate nginya county iria storete timu supportete ta cia North Eastern na Coast no tondu wa uria bill ino ireka na uria negotiations irekwo Raila Odinga agakorwo ndari no ndungi agika tiga gwitikira maundu maria turarehe metha-ini tugiuka thiini wa Kenya Kwanza Alliance reke twirwo ni acio mara negotiate on our behalf. UDA ni ra negotiate na maundu maria irakorwo ikienda no tutire na thina presidential candidate ni William Ruto tondu William Ruto ndagithi handu hangi ndagituika deputy president ringi tondu wa watho no agikorwo ni turetikiria ANC na ithu turetikiria Ford Kenya si negotiate on behalf ya Dwa Western nikiuna ithu tukorwo na team cigukorwo ski negotiate on our own behalf. Mwaka wa 2013 ni kwandikanirwo ngirimiti ya TNA na URP na ni njui ni ukuririkana kaundu kau tondu ni kaoro riu TNA hindi ria macokire kwa thirikari thengie gukorwo ni yokite na almost 70% ya kura iria yarehire thiini wa metha yoire 50% ya thirikari tuwe ya thirikari twaheire githi tukigaira Maathai tukigaira Agikuyu aitu tukigaira Amiru na andu aria angi othe URP yaheo yaro ri tondu kiario kiama kia hau giokire na andu ao tu oiguaga uyu ni wa South Rift uyu ni wa North Rift uyu anga ni wa mwena uriku wa Rift na ni magithondeka thirikari no ningi tutingi expectire meke undu ungi tondu kiu nikio kiama kiria kia representaga andu acio na ma negotiate on their own behalf reke ona ithu tugithondeka thirikari eno na ithu to make sure ati twina ciama citu na twina andu aitu aria mara negotiate on our own behalf nigetha tutigathie tuge ati ni tukuheana mwana o uguo na tutiramenya niki kingi turerirwo twiko ke ne tugutithia ke tugutithia goja tugukaedi mheshimiwa na giteo ke wa jamba jakadi ni tuguka tuguikara thio nao very good ni tuguka goja ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid na hamwe na mage Minister Munya kuhinyiriria muingi onyite baru Azimio la Umoja na gedi kurio kaundu karia tugukorwo tugitaririo thutha ndagika kemwe ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri.